Kipkogei. Kwanza sasa mgeni rasmi ataingia katika uwanja huu na sote ndigwiciria kwi mundu wanakorwo Mwea ungiarotire ati ni tugakorwo na the best stadium in Mount Kenya, tondu na riria kwaragio horo wa stadium ya gwetagwo stadium ya guthie ya Kokirugea iria ingi ya Kianyaga, no mathabu maitu gutire handu mokagira. No muthi ungithie Ngurubani stadium iria njega muno thiini wa Mount Kenya region thiini wa Mwea. Stadium yagirite muno, barabara ikagira muno ku tauni igathakara muno, na twaigua twakena. Macunjani nĩ megũtũma Ngurubani yagire muno wa nguru tauni tondu kuoneka ina maundu ma bata muno na biacara ciagire muno guku. Nĩ twaigua nĩ tũkenete nĩ tondu wa mega marĩa tuonetie na mahinda ma rĩu horo wa Mwea yahana ta Nairobi, na nĩ tũraigua thiini wa Mwea nĩ yagĩa na kĩririkano kinene, ona ibuku rĩa kĩririkano nĩririkana atĩ Mwea ĩna history nĩ tondu wa mũgathe witũ. Nĩ tũraigua nĩ yagire nĩ tondu wa Macunja, na nĩ tũramwarika oke atwĩke maũndũ mega na makĩria marĩa tũgĩrĩire atwĩke makĩria gwata tũmenye horo wa mũcere thiini wa Mwea. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa maendeleo marĩa tũreheirwo, na nĩ gũcokeria guoko tondu mũthuri ti Uhuru nĩ tũmũhete kura na njĩra nene kuma 2013 nginya maendeleo marĩa tuonete gũkũ thĩinĩ wa Kirinyaga stadium na barabara igekĩrwo rami, na nĩ maũndũ twĩrĩgĩrĩire kana nĩ magakinya thĩinĩ wa taũni ĩno itũ.